heni kuri borithi. These are very serious allegations impacting on the character, assassination of the members of the Special Service Unit, which has exposed them to ridicule and contempt in the eyes of the members of the public, whom they diligently serve with dedication and self-sacrifice. Sir, following the malicious and deliberate circulation of the allegations of the social media and both print and electronic media, we hereby now humbly request this Honorable Senate Committee to honor the author of the same allegation to apologize to the Special Service Unit in the exact manner they exposed the unit through the social media and electronic and print media. In the absence of this, sir, the officers' morale, confidence, and inspiration will be greatly injured on the basis that they were not fairly treated. Sir, the same breath, it is also a humble submission that any member of the Senate who may give information to such an honorable committee without verifying, confirming, and or authenticating an allegation which may be established to have been fictitious, false, and malicious, and with no basis at all, sir, should be reprimanded. Lastly, sir, based on the evidence on record, we find that allegations by Honorable Senator Clovis Wongu Marara are untrue, malicious, false, and ill-intended, and therefore urge this honorable committee, sir, to honor the other of these allegations be charged with the offense of giving false information contrary to Section 129 subsection B of the Penal Code. Ucio ni munene wa borithi yo thuthuria bururi-ini DCI George Kinoti. Tugithi nginya kuria Murang'a, aikari a Mathioya ni mekugunika na tabarira ya mai moremi, tabarira ire gukorwo ikirugurio muthi ya muigana wa ciringi milioni 60. Andu aria megukorwo makigunika na tabarira ino ni amatura ma Kandabibi na Gikindu. Mubunge wa Mathioya Peter Kimari ni araruguria tabarira ino mari na senator wa Murang'a Irungu Kang'ata na director wa kambuni ya mai ya Athi Water Peter Kihungi. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu Wambui wa Mwangi uria uri mwena ucio imwe kwa imwe. Wambui, ngwihoka ni uranyamukira wega, ndendo twire hari uri na maria mareyumiria mwena ucio. Ndirakwamukira na njira yegwete mubi wa Wanyarike kuma itura ria Kama gũtũrũka gĩcigo ũmbunge kĩa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na wambĩrĩria mohoro maku na njĩra njega mũgwate mũrĩi na gĩcigo no mũrĩi na moko nĩ ahiaga, na nĩkĩo thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yambĩrĩirie project kana mũtaratara wa maĩ wa gũkorwo ũkĩguna aikari matũũra-inĩ. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Tuge Kĩmarĩ na toguo ũiga mena senator wa gũkũ Irungu Kang'ata, mena director wa Athi Water etagwo Peter Kihungi, na njĩra nguhĩ tũtarĩrie ũhoro wa mũtaratara wa maĩ ũrĩa ũraruta. Asante sana. Twina wĩra mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere wa maĩ gũkũ gwitũ Mathioya. Wambui no nĩtwĩrĩgaine na inyuĩ hĩndĩ twalaunchaga maĩ ma Gatangu. Maĩ macio ma Gatangu nĩmo rĩu haha tuoka nĩtũhotete kũruta maĩ macio kuma mũtitũ, tũgathondeka intake, tũgathondeka sedimentation tanks, na tũgathondeka treatment works harĩa mũtitũ, na tũgacoka tũgathondeka itangi harĩa Kaĩro. Rĩu haha nĩ hamwe harĩa tũgũkorwo tũkĩruta maĩ. Maĩ maya ririkana marateithia wondi ithatũ, igĩrĩ ciĩ Mathioya na ĩmwe Kĩharũ. Cia Mathioya twĩna Kĩru na nĩ gũkũ tũrĩ na makĩria nginya Kĩanda na Kamacharia. Rĩu maĩ ma Kamacharia tũrarutĩra haha nĩmo mekĩrĩirwo maikũrũtano haha mahote gũthiĩ kĩrĩa-inĩ nginya harĩa Equity tũhote kũhe andũ, na nĩkĩo tuoka tondũ contractor ũyũ ũraruta maĩ haha nĩ contractor mwerũ, na wĩra ũyũ wa haha nĩ milioni 38. Wĩra ũcio ũngĩ wothe gũtwara maĩ maya kuma mũtitũ nginyagia Gakũrwe na kũhe andũ aitũ a Kĩanda, wĩra ũcio ũrahũthĩra kĩndũ 250 million, na wĩra ũcio nĩ mũritũ. Nĩ wega mũno nginya mbere na kũrutĩra mũingĩ wa Mathioya wĩra. Tũnyitanĩre na senator wa Murang'a Irungu wa Kang'ata, karibu sana, na nĩtũrauga nĩ wega nĩtũronire ciringi milioni 100 na kaunti ya Murang'a, no hau tiho tũrĩ mũndũ tũrecia. No ũmũthĩ tũkĩte kũrora mĩradi ngũrani ya maendeleo gũkũ Mathioya. Ũndũ wa mbere nĩngugĩte nĩngũoya mũthikĩri ndore barabara ĩno yumĩte Kaĩro gũikũrũka nginya Kamagoko nginya kũrĩa Kĩrĩainĩ, ndore kana nĩrekĩrwo rami, nĩndĩrona nĩrekĩrwo rami, nĩtwarĩtie na mheshimiwa haha na tũkarĩ na president, bara ĩno nĩtũkwenda ĩthondekwo. Ngacokia ngatho mheshimiwa, tũnyitanĩire nake president nĩyarutirwo wĩra, twendete
hetwo contractor mwega ugwitwo Mitane Junior kumitenderia wake ni horo wigie mai andu a guku mwena wa Kirinyaga town andu a Kamasharia andu a Gaturi kuria Kiharu ni turokite ndari MP ni ndaotete gutindika muradi wanjiririe no ni rakianjirie thaici acokereria president rĩu muradi ucio ũkũkia andũ a gitu Kiharu Gaturi na bado andũ a guku mathioya nigetha andũ a Kiria-inĩ andũ a Kamasharia ona rũgongo rũrũ rwa Kiria makorwo mena mai na nĩguo ũyũ haha nĩ hamwe harĩa ĩkwanjĩrĩria itikio nigetha tũicue andũ a Murang'a yothe na to gũkũ mathioya tu kana Kiharu nginya Gatanga nĩ tũratukanĩte nginya Kandara nginya Kangima nigetha by the time president araumire gĩtĩ gĩakwa kĩa hui gĩkorwo at least nĩ kĩarehe maendeleo nĩ ngatho nĩ wega mũno tũnyitanĩre na Peter Kĩhũngi ũyũ nĩ director wa Agriculture hihi ũtũtarĩrie kaũndũ na njĩra nguhĩ ndĩrona kahinda nĩ gathira no tũtarĩrie Thengio muno njũkĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ wa project tũreka ta Water ngĩrũmagĩrĩra PS waiganu wa maĩ nĩ ũndũ wa project ici tũreka cia maĩ. Kwa mbere ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ twĩna project nyingĩ mũno tũrathiĩ na mbere nacio cia maĩ makĩria nĩ ũndũ wa area ĩno ya Mathioya constituency tugĩtwaraga maĩ maya magathi kũrĩa Gaturi no twĩna project nyingĩ tondũ ũmũthĩ tũgũkĩte kũ launch still projects ya irrigation nĩ tũrĩ na kanda bibi ĩno twa launch thaa ici gũkũ Mathioya tũrĩ na ingĩ ithatũ kũrĩa Kĩharo twĩna ingĩ Kandara ĩretwo Boboti twĩna ingĩ ĩretwo Ndaka-inĩ na twĩna Mĩrĩira koguo twĩna project nyingĩ tũreka thĩinĩ wa Murang'a nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa president erire andũ a Murang'a na makĩria PS Waiganu ũrĩa ehokeirwo nĩ president. Haya ũcio nĩ Peter Kĩhũngi na ndakwĩra nĩ tarĩria mamwe ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩruta ya maĩ gũkũ kaunti ya Murang'a na kuma itũra rĩa Kamagoko gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno Wambui mwĩna Alfred Maina mwena ũcio wa Murang'a thiĩ na mbere na gũtũhanyĩra. Tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ wa itũra rĩa Wamũrage gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makenereire ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩu ũrĩa umanĩte na waki wa nyũmba ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena ũcio ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa aikari maugĩte itũra rĩu nĩ rĩcenjetie kuona rĩu marĩ na maĩ na thitima o ũndũ ũmwe na barabara iria makoretwo magĩkaĩra thirikari kwa ihinda iraya makorwo magĩthondekerwo. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Nĩ itũra rĩa Wamũrage gĩcigo mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu itũra rĩrĩa rĩu rĩna riri gũkĩra hau kabere amu kũringana na aikari itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩrigicĩirio nĩ gĩthaka. No kumana na mĩhang'o ya waki wa nyũmba ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ kambuni ĩmwe ya waki wa nyũmba ũthiũ wa itũra rĩrĩ nĩ ũcenjetie na njĩra nene aikari marĩ na mĩeke ya gwĩkĩrĩrwo maĩ na thitima ũndũ ũrĩa makenetie na njĩra nene. Tũraigua tũkenete tondũ nĩ tũragĩire thitima tũragĩa bara itũra rĩrathakara rĩu tũraigua tũkenete kũrarĩ gũtumanu gũkũ kũrakĩrĩ gĩthaka kũraihũire manyeki rĩu gũthakarĩte ona no uge gũtũrĩte ũguo mahũa mĩtĩ. Hau kabere aikari matirahotaga kumĩra hĩndĩ ya mbura ũndũ ũrĩa moigĩte matũire makaire thirikari no rĩu marĩ na gĩkeno amu rĩu nĩ mekũhũmũka mĩtangĩko ĩrĩa matũnganaga nayo. Gũkũ tũtiĩkagĩra iratũ rĩrĩa kwaura tũthiaga magũrũ matheri tondũ nĩ tĩri wa kotoni wanyita rĩu nona ndũngĩhota gwĩkĩra kĩratũ. Tetwa na mathĩna mũno tondũ kũngĩraurire ona nginya we mwenyewe kumĩra nĩ thĩna kana nĩ ngari kana nĩ nduthi ndũngiumĩra nĩ ũndũ wa kotoni iria kwa gũkũ. Mbeũ njĩthĩ a itũra rĩu nĩ magĩte na mĩeke ya mawĩra ona gũtuĩka nĩ maikĩtie hoya kũrĩ thirikari kũnyitanagĩra na kambuni ta ici kaingĩ nĩguo gũkũria matũra icigo-inĩ itiganĩte. Twende mũno kambuni ĩnyitana na thirikari nĩgetha mahote kũhingũra mawĩra na itũra rĩthiĩ na mbere na gũkũra na tũhote gũkũria itũra na mawĩra mone mahingũke. Manyitanĩire no megũteithania wangorwo nĩ maũndũ ta thitima maĩ barabara tũthondekerwo tũmĩbitĩti tũgĩe na maramu tũmĩbitĩti nĩgetha tũkahota kumĩra. Niĩ no nyende kũria thirikari cia matũra kana county government
ikanyitanira na andu ta ithuĩ a real estate tuka develop kundu twi hamwe tondu tira benefit only our customers, tura benefit even everyone uria wi itura riu. Na ngwiciria no ngiuria aikaria guku ni makenete na ni matu appreciate ni wira uyu tukoretwo tukiruta. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi nĩekinyirie igoti-inĩ rĩa Naikuru gwĩtĩka thitango ithatũ iria imũgũmĩire cia gũtuhũka mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ na kũrega kũnyitwo cira-inĩ ũrĩa ũhagĩkĩtwo igoti-inĩ rĩa Naikuru. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina harĩ mwena ũyũ, reke rĩu tũnyitanĩre nake. Wa Ng'ombe, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega mwaro-inĩ waku, ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa cira ũyũ wa mũmbunge wa Kapseret. Thengiũ mũno mũmbi wa Wanyoike, na nĩ ndĩrakũmũkĩra wega mũno kuma kaunti ĩno ya Naikuru, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩrũgamĩte o nja wa igoti rĩa Naikuru, na kũrĩa thutha wa ndagĩka citakĩrĩte ta ndagĩka 20 nĩguo cira wa mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi wakorwo ũgĩkĩrĩkĩrĩra. Ikana ngũkũmenyithia tu mwĩrori wa Kameme Tv nĩ atĩ mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku Sudi nĩ akoretwo akĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 1 na kana mbeca baribari ciringi 500,000 na iria hĩndĩ ĩrĩa agĩkinyĩtio mbere ya igoti rĩnene mbere ya mũcirithania Professor Joel Ngugi, na mũthenya wa ũmũthĩ na agwĩtuĩka kĩgethwo mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩkinya igoti-inĩ nĩgetha ikorwo hihi akĩmenya thitango iria ikorwo agĩthitangĩrwo kuma Sudi akorwo akĩneana thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Rangas kiumia kĩmwe kĩahĩtũka rĩrĩa akorwo agĩthomerwo thitango, na ũmũthĩ nĩguo gĩũkĩte gwĩthomerwo thitango. Na harĩ mathitango iria mwena wa thitango ũrakorwo tũgĩtanya kũmũthitangĩra thitango 5, ũmũthĩ agĩkorirwo agĩthitangĩrwo thitango 3, na iria igĩrĩ nĩ cirĩ cia gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩra kana mĩario ya muku na rũmena, na thitango ĩngĩ kĩndũ tũngĩta na gĩthũngũ kĩndũ offensive conduct, na mutugo hiyo ũngĩcũngĩrĩria kana kwagarara ihoto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũndũ ta ũcio offensive conduct imĩte na rũthiomi rwa gĩthũngũ, nĩcio gũkoretwo agĩtuĩkĩra gũthomerwo mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya senior principal magistrate mũndũ ũgwĩtwo Lilian Arika mathainĩ ma ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Sudi egũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri mahinga o mawakiri o 10 makĩria ya 10 na magĩtongoretio mũndũ ũgwĩtwo Collins Kiprono, arĩa magĩkorirwo makĩenda hihi mũjumbe akorwo akĩmenya thitango ciake nĩ irĩkũ na makĩria akorwo akĩrekererio na bodi. No mũthenya wa ũmũthĩ bodi ĩrĩa akoretwo akĩrekererio na ũmũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku no cio ciakorwo ikĩrehwo kana igoti rĩrĩ rĩakorwo rĩkĩoya na gũkorwo cikiuga ikorwo igĩthingatithio cira-inĩ oro ũyũ, na ũguo no ũmũthĩ akorwo akĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 1 oro ũndũ ũmwe na hikana mbeca baribari ciringi 500,000 na iria agĩkoretwo akĩruta mũthenya ũrĩa kana mũthĩ wa gatano na hingo yakorirwo akĩrekererio. Ũguo no ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie gũkĩrekerio arĩ nja, na cira ũgakorwo ũkĩgwetwo mũthĩ ũkĩgwetwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ ũyũ nĩguo akorwo agĩcoka igoti-inĩ hihi. Na mamwe wa maũndũ marĩa makorwo agĩkĩrĩrwo mĩkana kana mamwe wa maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti mũthenya wa ũmũthĩ o mĩkano ĩrĩa akoretwo agĩkĩrĩrwo mũthenya ũrĩa wa gatano ũhoro wĩgĩmainie na kwaga kwarĩria mũingĩ kana kwarĩria kĩgomano kĩa mũingĩ. Mĩkana ĩyo no yakorwo ĩgĩtwarithio na mbere kana no yakorwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa cira ũyũ, na kinyagia ũmũthĩ kinyagia tarĩki icio 6 hingo ĩrĩa agĩkorwo agĩcoka igoti-inĩ rĩngĩ mwena wa Naikuru ndagakorwo kana ndabatiĩ gũkorwo akĩarĩria kĩgomano kĩa mũingĩ kana kwarĩria mũingĩ wothe oro ũndũ ũmwe na gwĩthema na mĩario ĩngĩ hihi ĩngĩcũgĩra ngũĩ kana ĩmwe ya mĩario kana imwe wa thitango ta iria thitangĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ũmũthĩ akorwo agĩthitangĩrwo thitango 3 nĩ ũkũrikana mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku kwarĩ na cira ĩgĩmaine na ũthuthuria wa mũcinga, ũthuthuria wa ngari ĩrĩa hihi agĩkoretwo akĩonekete gwake oro ũndũ ũmwe na mĩkana ya gũtuĩka atĩ nĩ akoretwo akĩguraria abitha wa borithi oro ũndũ ũmwe na maũndũ megemainie na kwaga kũnyitwo. Ũmũthĩ akorwo agĩthomerwo thitango 3 na igĩrĩ irĩ cia gũtuhũka mĩario ya muku na rũmena oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtwo offensive conduct na mĩari kana mĩtugo ĩngĩagarara hihi kana ĩngĩkorwo ĩkĩiga ũgwati-inĩ ihoto cia andũ arĩa angĩ, na icio nĩcio akorwo agĩthomera mũthenya ũmũthĩ na akorwo agĩcoka igoti-inĩ o tarĩki icio 6 mweri-inĩ wa 10 nĩ cira ũkiuma mbere ya mũndũ ũgwĩtwo senior principal magistrate Lilian Arika, na ũrĩa egũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri makĩria ya 10 magĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kiprono, Collins Kiprono, na nĩ cira ũgĩkorwo ũgĩtwarithio na mbere na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu kana nĩyo ĩtagwo Zoom, kũrĩa hihi mũcirithania arĩ kando, mawakiri marĩ kando oro ũndũ ũmwe na mwena wa thitango ũrĩ kando, no magĩkorwo makĩaranĩria na mĩtambo ya kĩrĩu ya maũndũ megwĩtwo Zoom. Macio nĩmo makorwo makĩhanĩka kuma kaunti-inĩ ya Naikuru kana makĩria kuma igoti-inĩ rĩa Naikuru. Nĩ ũkũrikana Oscar
Sudi agikoretwo moko-inĩ ma maabitha borithi kuma mothe wa kiumia o nginyagia mothe wa gatano kiumia kihituku kwa ihinda rĩa hinga thikũ cia thikũ mũgwanja nĩguo agĩkorirwo akĩrekererio na ũmũthĩ agĩkorwo akĩrehe na rĩu nĩagĩtanyĩtwo na tarĩki cia 3 nĩakorwo agĩkinya igoti-inĩ nĩgetha cira ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana ũkorwo ũkĩgwetwo tarĩki icio 6 mweri-inĩ wa 10 nĩmo tũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ riboti tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria gũkũrehera mĩario ya mwena wa thitango ro ndemwe na mawakiri ro ndemwe na mwerekera wa mũndũ gwĩtwo senior principal magistrate ũrĩa gwakĩheana mwerekera mũthenya wa ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria riboti ĩyo mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ no ihinda-inĩ rĩrĩ korwo ngĩtiria kuma kaunti ya Naikuru korwo ngĩgũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ gwĩtwo Mũmbi wa Nyoike handũ na mũri wakwa wa Bisha mũndũ gwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina kũrĩ we Mũmbi turehera riboti ĩyo ya mũmbunge wa Kapsaret ĩmwe kwa ĩmwe. Tugithie na mbere kiama kĩa ataria mathabu gũkũ bũrũri-inĩ ISPAC nĩ kĩmenereire ũhũthĩri mũru wa mbeca thĩinĩ wa thirikari cia kaunti na thirikari nene. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ arĩ hamwe na ataaramu aya, reke rĩu tũnyitanĩre nake atũmenyithie wĩgiĩ mateta mao. Ndegwa, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, ndĩrenda ũtwĩre harĩa ũrĩ na ũhoro wa mateta maya ma ungumania wa mbeca. Na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na no thiĩte na mbere na gũthingatithia ũhoro wegemaine na kĩgomano gĩrathiĩ na mbere mwena ũyũ wa Mombatha kĩa atari a mathabu gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo marĩa marakoretwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ reke tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa atari a mathabu akorwo agĩtũhinyĩria kinyi nĩkĩ makoretwo makĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme ngwenda ũtũtarĩrie hihi nĩ njiguĩte thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ mũmenereirie na kinyi mũno ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ hihi uge wanyu nĩ ũrĩkũ? Thengiũ mũno nĩ kũreka tũkĩarie na andũ a Kenya twĩ gũkũ ta gĩkundi kĩa ataria mathabu na tũkĩte kwarĩrĩria ũrĩa ataria mathabu ũrĩa mangĩruta wĩra wao tondũ no maragĩtara magĩthondekaga mathabu ma ũrĩa mbia cia mũingĩ ciratũmĩka. Hena maũndũ merĩ matatũ twarĩrĩirie. Ũndũ ũmwe nĩ ũrĩa mbia cia mũingĩ ciratũmĩka especially ici ciratũmĩka nĩ ũndũ wa kũgitĩra COVID na nĩ tũiguĩte atĩ mbia imwe citũmĩkĩte na cigagĩthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ na citinahũthĩrwo wega nĩguo andũ arĩa makĩrĩ arwaru magĩteithĩke. Na koguo nĩ tũroria thirikari mũno mũno meke uchunguzi, meke investigation, make sure atĩ mbia icio cingĩkorwo andũ moire mbia magĩkĩra mĩhuko yao, icio mbia no mũhaka metio macokie mbia icio na ona angĩ magĩtwarwo na nginya makĩohwo okorwo nĩguo matũmĩrĩte mbia ũru tondũ mbia ciothe cia mũingĩ either nĩ mbia tũkombete kana nĩ mbia tũrĩhĩte tũrutĩte mĩhuko itũ tũkarĩha in the form of taxes na koguo no mũhaka citũmĩrwo wega. Na hihi nĩ ndaigua mũkĩmũrĩka ũndũ wegemaine na thirĩ, bũrũri wĩna thirĩ mũnene, ngwenda ũhutĩrĩrie kwa ndagĩka ĩmwe na pia ũhutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ biacara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo ithiĩte thĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Hihi nĩkĩ kĩngĩarahũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩma biacara nĩ ithiĩte thĩ mũno na tũrauga thirikari no mũhaka rĩu ĩrũgame na andũ a biacara. Mwĩroreri witũ nĩ tũgũkũrehera riboti ĩno na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi matanyihĩire 13,000 nĩ megũthomithio njĩra njerũ cia kũhũthĩra thumu kuma igunyũ-inĩ nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa irio iria marakũria na oho kuongerera mũhuko wao. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kuongerera hinya tĩri ũrĩa ũthũkangagio kana ũrĩa ũthũkangagio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra mĩmera oro ũndũ ũmwe na fertilizer. Jerry wa Wambui na riboti ĩno makĩria. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kuma kaunti cia Naikuru, kaunti ya Kiambu,
Kaunti ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Machakos marathomithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera na njĩra ya kũiga igunyũ iria ikoragwo ikĩruta thumu ũrĩa ũteithagĩrĩria harĩ gũkũria mĩmera na njĩra ĩtangĩmĩthũkia ona ningĩ kũgitĩra tĩri. Samuel Derito ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa kĩmerera aratarĩria ũrĩmi ũyũ ũteithagĩrĩria arĩmi kuona magetha makoragwo marĩ maingĩ mũrĩmi angĩnyita motaro kuma kũrĩ ataaramu. The compost is the most important thing that's helping farmers to build their soils, because our soils are totally dead. Because the pH right now, if you test the soils in Kenya, mostly the pH is 4.8 and below. And that means that the soils are acidic. And so for you to revive the soil and bring the acidity level to the acceptable level, you have to add in compost. Wajiko wa Ndung'u, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 wa kuma itũra rĩa Elementaita mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa magunĩkĩte na ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera, na akĩhũthĩra ũtaaro wa Nderitu augĩte nĩonete ũguni mũnene kũrĩa ahũthagĩra thumu wa igunyũ na wa thungura oro ũndũ ũmwe na ngũkũ, akiuga atĩ ũrĩmi wa kĩmerera ndũkoragwo na moritũ maingĩ, ona ningĩ mĩrĩre ya irio ndĩkoragwo ĩ mĩritũ ũkĩringithanio na ũrĩmi ũtarĩ wa kĩmerera. Mimi naona ni mzuri, manake kutoka siku hiyo nilikataa kutumia hii dawa ya madukani, inanisaidia. Na unalima unakuta vitu yako ni mzuri, isipokuwa sasa ni kutoa tumetolea watu. Matawa yake inakuanga mzuri sauli ya hiyo borea. Kwanza hii borea ya kulida ni mzuri sana. Ukipata majani yote unafunika, unaweka maji, unamwagilia maji, inakuwa ni mzuri. Oho Wajiko nĩongereire na kuga atĩ ũkũria wa irio iria ihandĩtwo na thumu ũyũ nĩ gũteithagĩrĩria mũndũ kwaga kũnyitwo nĩ mĩrimũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Nderitu. The chemicals have brought in so many other challenges in their health, especially, and there's a lot of cancer, there's a lot of nutritional diseases, and many farmers are doing that because they want to earn quick money. But they forget that quick money also, when you're using wrong method, then it has long-term effects on their health. Nao onjoria kuma thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na cia nanja wa bũrũri mathiĩte ona mbere na kwenda irio iria ikũrĩtio na njĩra cia kĩmerera. Mĩrĩiro ngũ mũtaaramu kuma Pelham akiuga ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũnyitĩrĩra itugĩ 4 cia mũtongoria wa bũrũri iria nĩ hamwe na mũigana wa irio. Food security is by promoting organic agriculture for safe and nutritious food. There is a lot of increase of diseases, especially cancers. Rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ morĩtio mateithĩrĩrie ũrĩmi-inĩ ũyũ wa kĩmerera nĩguo irio iria irakũrio igakorwo na ũguni mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Riboti ĩyo ya Njeri wa Wambui ya ũrĩmi wa kĩmerera nĩyo yatũkinyĩria mũthia wa mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatha mũno nĩ gũkorwo thurĩte Kameme TV. Twĩcemania rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngũririkania atĩ mũndũ mũũgĩ nĩ gũtumĩria atumagĩria marakara na ihenya na gĩkeno gĩake nĩ kũrekanĩra. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Gĩa na mĩaraho mĩega na ũririkane wĩ wa bata. Hello? Dude, United on fire. United? Rashford is unstoppable. Tell me you have DSTV, Eddie. Do you know that I get more than 20 live matches on any given week from the best leagues in the world? La Liga, Serie A, the Champions League, the Premier League. Oh, what about that? Do you have